Ndarũngiĩ igwa-inĩ ngĩona nyakĩo akĩhĩtũka ĩ. Paul, umemaliza kazi? Yeah, yes. Yes what? Yes, sir. Alan, Yes sir. umekagua kazi? Yes sir. Utakagua tena zikikauka? Yes sir. Unaweza jipa shughuli. Nĩ thenema ĩretwo Mwanga ĩgĩthakwo nĩ arutwo a thukuru wa sekondari wa anake wa Kĩrangarĩ kĩrehe ngumo thukuru-inĩ ũyũ thutha wa arutwo erĩ thenema-inĩ ĩno nĩo Eric Mutura agĩthaka ta Mwanga. Nimekuja kuregister sir. Kuregister? Ndiyo sir. Registration fee hii hapa. Na Rafael Karekei agĩthaka ta Gadi gũcagũrwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Kalasha kĩrĩa kĩrarehe hamwe athondeki na athaki a thenema arĩa me gatũ bũrũri-inĩ kũhĩtahĩtanĩra ngerenwa itiganĩte. A little bird told me ulisaidia Mwanga kupanguza viatu. Sorry, sir. No, no, no. No need to be sorry. You two did a fantastic job. Thank you, sir. It will be a shame to see all that talent go to waste. I don't understand, sir. He doesn't understand, eh? Mutura akĩhĩtahĩtana na athaki a thenema me gatũ thĩinĩ wa thĩ othe magĩetha gĩturwa kĩa mũthaki ũrĩa mwega mwaka ũyũ. Kwanza tuge ndiamenyaga ĩyo nĩkĩ, no thaa iria arimũ a cukuru manjethereire ndaiguire wega mũno, tondũ nĩrĩo rita rĩakwa rĩa mbere na kũmenya atĩ kwĩna angĩ marutĩte wĩra matũrĩte hau na matirĩ makinya hau, so nĩatũmire njigue wega mũno. Uko down sana. Registration ni thao. Hiyo ndio niko nao mbele nyuma. Hadi imenibidi niuze hii saa yangu. Eish. Nice watch. Asante sir. Utaregister na hii watch. Mwanga nĩrĩo rĩa mbere ndayactĩte na nduge it was a very nice experience. Nĩrĩo rĩa mbere and I think I did the best I could. I was very excited tondũ nĩ rĩa mbere kũigua cukuru nĩ wacagũrwo kĩ harĩ Kalasha International Awards. Hatirĩ hagĩa na kĩndũ ta kĩu mbere ĩyo. Ũcio nĩ cukuru wa mbere gũkorwo na kũ participate in Kalasha Awards. Tũrang'ethanĩra na athaki anene mũno mũno makoretwo me industry-inĩ mĩaka mĩingĩ. Tũrakorwo twĩ categories imwe na andũ me nginya Netflix. Karekei nake arahĩtahĩtana na athaki makoretwo rũhonge-inĩ rũrũ mĩaka mĩingĩ magĩcindanĩra ngerenwa ĩrĩa ĩretwo Best Supporting Actor. Today our reputation has been challenged. Yes, sir. It has been challenged and questioned. Yes, sir. To me personally nĩ kĩndũ kĩnene biũ tondũ as one of my dream nĩ nyendaga gũkorwo as a great actor in Kenya, even internationally. Koguo nyonete ũguo nĩ nyonete it's a dream come true, nĩ kanya kangĩ ndathiĩ igũrũ wa kĩoneki gĩakwa kĩrĩa ndĩrirĩirie ta gũkorwo a great actor. Ĩĩ na nĩ ngenete mũno tondũ kanya gaka gokĩte o rĩrĩa ndĩrarĩkĩrĩria form 4. Kũringana na mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ, matieciragia thenema ĩno nĩ ĩgatũma mamenyeke bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, amu ĩgĩthondekwo mwaka mũhĩtũku yarĩ ĩhũthĩke macindano-inĩ ma mathako ma ngerekano gatagatĩ ka macukuru, no macindano maya makĩrũgamio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. All the actors nĩ arutani na ciana cia cukuru ũyũ wa Kĩrangarĩ. Twecirire kwandĩka thenema ĩno ĩtagwo Mwanga nĩgetha kũrehe ũtheri maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩkĩka thukuru-inĩ, mũrutwo ũmwe athumbũrage ũrĩa ũngĩ kana arutwo aigana ũna mathumbũrage arĩa angĩ. Mũndũ erorera thenema ĩno nĩ egũkorwo e very inspired na nĩ ũndũ wa kuona rũgendo rwa kamwana gaka karenda kũ join the school choir na maũndũ marĩa mothe karagerera na how determined mwanake ũyũ arakorwo. Tũrona thinema-inĩ ĩyo Mwanga akĩhũrithio nguo, nĩ tũrona agĩtio mbia, akendia indo ciake, akĩgeria gũkinyĩra kĩhoto gĩake kĩrĩa kĩrakorwo gĩkiunwo nĩ arĩa me kĩrathi kĩa igũrũ wake. Ĩ gũkũ nĩ kwa ũĩ, gũkũ nĩ kwa ũndĩtemanie. Makiuga atĩ rũgendo rũrũ ti hĩndĩ rwambĩrĩria, maumĩte haraya amu makoretwo magĩcinda ngerenwa itiganĩte cia bata macindano-inĩ ma mathukuru. Iria tũraheirwo juzi ndĩ gũkũ rĩ nĩ ici igĩrĩ. Gĩkĩ kĩmwe tũraheirwo nĩ diocese, tũrarĩ na education day ya diocese. And tulitambuliwa kama the best boys high school in Mount Kenya South Diocese. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩ cukuru ciothe cia Mount Kenya South, ithuĩ nĩ ithuĩ the best harĩ mathomo na harĩ mataranda na mathako. Yeah. No ningĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩa bata, gĩkĩ nĩkĩo ndambũrĩte mũno, gĩkĩ nĩ kuonania nĩ the best, the most disciplined boys school in Mount Kenya South Diocese. Koguo gĩkĩ nĩ kĩheo kĩnene mũno harĩ ithuĩ, kĩroneka gĩ kĩnini harĩ ici, no nĩkĩo kĩnene biũ harĩ ithuĩ, tondũ nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ cukuru nginya thaa ici. Wa boi wa maitũ ĩnene wa unithia ngũ. Kĩroto gĩakwa rĩu tondũ ĩno opportunity nĩ yarehe, I believe I'll take it to the fullest. So I might actually continue with acting, and I believe it will be my side career. I'll take law. I'm planning to do law. Ninapenda Blessing Lungaho, pia na act hii movie ya Zora ya kama Madiba, so nampendanga sana his acting skill, his movement, his vitu zake zenye anafanyanga zinanimotivatingi na someday naweza penda pia kuact na yeye. Well, if it isn't Mr. Biko, sipendi kufanya hivi. Boys, mwekeni chini. Yes, sir. Alitoba told me ulisaidia Mwanga kupanguza viatu. Sorry, sir. No, no, no. Ũngĩenda gũikĩria kura thenema ĩno ũgũthiĩ Facebook page ya Kenya Film Commission, under Kalasha nĩkuo ũgũkora nominations cia mũthaki ũrĩa mũnene, nĩwe Eric Mutura, nĩwe under thenema ĩretwo Mwanga, na ũcio ũngĩ nĩ supporting actor aretwo Raphael Karekei. Ciana nĩ cirĩ iheo nyingĩ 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 mũno. Na rĩu ndũmĩrĩri yakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũ expose ciana ici ũrĩa cingĩ develop iheo ici ciao. Are we weak? No, sir. So here's what we are going to do. At ease. Gatũrũ kohoro marauga atĩ gĩthomo kĩrĩa mathometio nao kũhĩtũkĩra thenema ĩno nĩ atĩ nĩ wega gwĩkaga ũndũ waheo kanya na ngoro ĩmwe na ũigĩrĩrĩki, amu matiĩciragia kũhĩtũkĩra thenema ĩno nĩ wega atũma mamenyeke thĩ yothe handũ yarũma. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Kĩrangarĩ, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete, kaũntĩ ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui.